Oh, rwĩmbo rwĩtagwo mũka mũirũ. Na maya nĩmo maũndũ marĩa matũmaga rĩngĩ na rĩngĩ ũkarigagwo your man aikara babu ũguo ihinda rĩaihu nĩkĩ. He's crying. Yes. And when you are crying under the shower, you become a hero. Oh, the guy is crying, eh? Ĩĩ, no tondũ nĩ gwĩthamba aretha e shower-inĩ ndũngĩona. Ndũngĩona. Ĩĩ, akiuma kauma tarĩ o kwĩgura arehura maĩ. Onakorwo mũno nĩaiguire akĩnj hĩndĩ ĩmwe anjĩrire akĩnj he's a lady but nĩ maseparatĩte na mũrũme. Akĩnjĩra mũthuri ũcio arĩ nake rĩ, yani ũtukũ, by the way, ũtukũ gatagatĩ rĩ, nĩ angĩarĩrire ũrĩrĩ na amũrie kĩrĩa kĩramũrĩria rĩ, akamwĩra no maũndũ tu mamũingĩhĩra. Amekuwa na msukumo wa mawazo nginya eka atĩa? Arĩra. Arĩra. Akĩnjĩra rĩu hĩndĩ ĩyo arĩraga rĩ, nĩ gũteo. Ĩĩ, nĩ mũiki. Akoretwo atetwo nĩ mũiki. Ndũĩ ndũcakayagĩra mũiki ũcio, ũcakayagĩra how you've invested yeah, in that other person. By the way, macio nĩmo maũndũ marĩa matũmaga mũndũ arĩre. Ĩ, ti atĩ nĩ tondũ nĩ athiĩ, tondũ gũkĩona mũndũ ũngĩ nĩ raithi. Ũrakĩigua mũcaimu akiuga, arauga akauga ona Friday akinya, nĩ yamũgĩraga wabici, mathiĩ makarĩe kĩ? Maisha. Makarĩe maica, akĩriganĩrwo nginya nĩ ciana na mũtumia wake. Ithe ndũkuona? Yes. Rĩu nĩ ũcoke wĩrwo atĩ akugĩre kwa heri. Akugĩra kwa heri, what are you supposed to do? Ĩkwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa ũ investĩte. Ndũngĩkira oro ũguo, by the way. No nginya ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, msukumo wa mawazo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ĩ, ũkarigagwo how kaĩ ndarĩ blinded na njĩra ĩhana atĩa, kũngĩkinya atĩa atĩ nĩ gwakinyire hau na ndonaga mũndũ ũcio tarĩ we. You are getting it? Yes. Rĩu, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkĩona no ũkĩona mũthuri waku, by the way, wona nĩ aikara babu mũno, cũthia ũgũkora gathuri gakĩrĩra. Wega nĩ atĩrĩrĩ, ona ingĩrĩra ndĩ shower-inĩ rĩ, ũngĩrigwo maitho makorwo me matune, maitho ma kamũndũ kararĩra nĩ matunĩhaga. Ngiuma ngĩhura na taurũ. Ndakũrora ũkũrore maitho, wona nĩ matune ũmenye kamũndũ nĩ kũrĩra gekũrĩraga. Na nĩkĩo gaikara ũguo babu. Na nĩkĩo aikara ũguo arũme namba nene, that's where they They release their tears. Yeah, of course. After bad investment like the one with the Gakuyos. Yeah, you cry. You cry. Ĩ, na tondũ kwenda mũtumia waku ningĩ akuone ũkĩita maithori warikana mita 2 ciaku irori handũ. Ona andũ take manu wakũnjiri makĩrĩrĩte mũno. Ĩ, arikana investment ĩrĩa ara investĩte. Ĩ, na thirikari ĩno. Aco akarikana gĩtĩ gĩa CS gĩtirĩ kĩahĩtũka. Kaingĩra mbabu. Kaugĩra mbu kũu. No mũno kĩrĩa kĩrĩragia arũme nĩ wendo. Bad investments. You spent rĩngĩ na rĩngĩ, by the way, ũgakira ũkonaga ngiri ciaku 200. Ũkonaga ngiri ciaku 100. You spent with somebody who never cared, cared even a little bit harĩ we. Na nĩ agũtiga na wĩna mũtumia. Ĩĩ, wakira ũkona maheni marĩa wanahenia mũtumia ũcio waku, wakira ũkona ihinda rĩrĩa ũtarĩ wa spend na ciana ciaku, hĩndĩ ĩyo mũtwarĩte anga kũ, anga ciathire ciaikũrũkire, all the nonsense. Waci quantify kĩmbia, ũkaingĩra babu, ũkarĩra kana ũkaga toro. Ĩ, mũtumia akũragia ko ũtarĩ kwagire toro, mwĩra ndiũĩ nĩkĩ, by the way, Ndiramenya. Ndiramenya. Ndiramenya nĩkĩ ũmũthĩ toro wagire. Rĩngĩ arĩa hau nĩwe ũtũmĩte kana nĩ mũndũ ũragũteire. Ti toro wagire. Nĩ gwĩciria. Meciria marathirũka ta thaa. Ĩ, no kona ona wamwĩra nĩ kĩngĩtũma kĩrakũgia rĩ, ndũngĩteithĩka rĩngĩ ona nĩ gũkũmbaci ũkũmbaci makĩria. Na nũĩ ndiũĩ nĩ caitani ĩrĩkũ ĩrorũra gũkũ Kenya, ka caitani bani mũno. You start investing na mũndũ ona ũtoĩ wega, aujamjua sana. Ĩ, tondũ mũndũ akwĩra mwacemania nake na gũkũ ma bypass, wamũria, "What do you do for a living?" Nwanyita, akwĩra, "Niĩ njĩkaga online k writing." Marketing kana writing ĩyo, all those things, kana ngoragwo na gastoro taũni, Ruthuri. Naiguo ũrĩa kwĩra? Yes. Nĩ ngoragwo na gastoro kĩ? Taũni. Ruthuri. Wendagia kĩ? Nyendagia nguo. Wanyita? Bas. Bas, mũgakĩendana, mũkanyitana na mũgũtindĩkana ĩ, mũgũtindĩkana kĩndũ ta mĩeri 6, na mĩeri ĩyo 6 akũmuramurĩte ĩ wega takĩ agakũingĩria box, ũgaspendi rĩngĩ ta merĩ nake, ũgakora ona kũrĩa kuonetie atĩ nĩkuo aikaraga rĩ, Tikuo. Tikuo. Kana ũgakorwo ona nĩ athamire. We ũtoĩ tondũ mũgĩcemanagia nyũmba cia ikerũro na itindo cia arĩa atendi. Kũ nĩkuo mwĩkaga atĩa? Mũcemanagia. Mũcemanagia. Ndĩrakwĩra, ũthiũrũrũkaga kĩndũ gĩtagwo Ruthuri, gũtirĩ nduka ya nguo ũtaingĩraga, ũkĩrora kana nĩ ũgwĩka atĩa. Nĩ ũkũmuona. Nĩ ũkũmuona. Mũkora ndarĩ handũ akoragwo na nduka ya nguo ĩrĩ hoya. Ona akwĩrĩte atĩ nona Ruthuri junction-inĩ anga ya Ruthuri na Latema. Ndĩrakwĩra, let me tell you, woyaga Saturday kana ũkoya mũthenya obu, obu, ũgathiũrũrũka nduka icio. Reke ngũteithie ngwĩre, ũgĩthaka nĩ ũkuona mũndũ ũmũhana. Gũtirĩ nduka ũtaingĩraga. Na ũgacoka thaa 8. Kũrora kana nĩ rũcinĩ atagũkĩte. Kana nĩ rũcinĩ ategũkĩte, ũgacoka thaa 8 kũrora kana he mũndũ ta ũrĩkũ. Ta ũcio. Ta ũcio. Na akahoria thimũ. Rĩu ũgagĩciria wega atĩrĩrĩ, atĩ no ũthiĩ gwĩ thigari ĩ, atĩ wone kana nĩ megwĩka atĩa. Mekũmũtiraki. Nĩmegũgũturakĩra, makũrĩaga mbia ũgathũka mũtwe, tondũ nake ningĩ acokaga aka boyfriend thigari oro icio, magatuĩka arata, ũkamumunywo ningĩ. Kwanza mũthigari aiguĩte atĩ nĩ mũhiki na arĩ mũhiki waku, atĩ rĩu nĩ mbia ũramũnengerete. Mũthigari akenaga takĩ. Aigua ũhoro ũcio mwĩ mwega mũno. Abande kuja kuja usikie hii story hapa. Na nĩ ekũmũturangi. Nĩ ekũmũturangi. Ekũmũturangi tu. Ekũmũturangi tu. We nĩgetha caitani akuonie ndũhũthagĩra mũtwe waku wega rĩ, ĩ akuonie wega ndũhũthagĩra mũtwe waku wega, ũkamakora na mũthigari ũcio wa mũturakaga mũgithi wa Samido, ũrigwo ũkũrutia. Na nginya already nĩwerirwo nĩwerirwo ũtigane nake. Ũrigwo ũkũrutia hoya. Rĩu ũkaga kwandĩka gũkũ ũkiugaga anga ciathire, anga ciaikũrũkire. Sometimes maũndũ ma rĩu ta nĩkĩ kĩngĩgiria ũrĩre? Nĩ ũkũrĩra. Ũcokete ũkaririkana karũni kau no korwo kararĩ karũni nĩwe ũkũrĩha. Na nĩwĩ kwĩ arũme, by the way, makoragwo me very cunning. They is going to borrow from another man, yeah, to please that lady, kamũkenie. Rĩu ũgatigwo wĩna gathirĩ gakwa. Ĩgagĩkũragia harĩ atĩa. Ekakwĩra horera o ũguo. Wainũka mokarĩra ĩ, na ndũrenda kũhĩtĩria ĩ. Aya nĩ mbia ciaku nĩcio ndaigĩire anjĩrire nĩ arenda kũ boost stock. Stoko. Arenda kũ boost stock. Ũgĩkora mũndũrũme ũrorũra Ruthuri, ũmuone akĩũrũra ũguo, akĩũrũra ũguo, akĩũrũra ũguo, aretha mũhiki. Anengerire mbia. Akĩmwĩra akona store nduka ya nguo Ruthuri. Mũndũ agĩkwĩra akoragwo na nduka Thĩka, ũngĩka atĩa? Thika taũni. Atĩ arĩ nduka ya nguo Thĩka taũni. Kamenye kwĩ nduka imwe ikoragwo ci kũndũ igũrũ. What do you do? Na 200,000 nĩ athiĩte nacio. Ũkũrĩrĩra tu mbabu kahora ũrĩkie. Okorwo ti ũguo, ũkaumagwo nĩ ngoro wĩ ũrĩrĩ. Mũtumia agakũria atĩrĩrĩ, Karĩ kĩ ithe wa John? Wa Janeti. Karĩ kĩ rĩu, tondũ rĩu niĩ njokete kũigua ũtukũ igua. Aigua akĩrĩra, kamwĩra nĩ kũrota warota kĩroto kĩũru, kũrota ndarota kĩroto gĩtarĩ kĩega, ũngĩka atĩa? Akomeire mũhiki mbia loan. Ũkũrĩra. Acoka gũtiga. Ũkũrĩra tu. No ĩkona gathuri gaikara nĩ mũthuri, by the way, he mathaa time ĩrĩa atĩkaga in shower. In shower. Na kaingĩ, by the way, arũme, it has never exceeded 6 minutes in the shower. Ũiguaga the rĩkahũra ndagĩka 7, 8, nĩ gwĩthamba karethamba. Ingĩra kuo rĩa kamũtĩ. Hingũra mũrango o rĩmwe. Ũkarora maitho. Ũgakora getiranĩtie na rũthingo kakĩrĩra. Akanyitĩte rũthingo. Kanyitĩte rũthingo ũguo. Kainama. Gakahutithia thithi rũthingo, maithori maraitĩka mũnyĩrĩrĩ. O ũrĩa cawa ĩraita maĩ. Maraitĩka mũnyĩrĩrĩ.